Governor Kiambu County, Speaker Kiambu County, Leader of Majority Kiambu County, na wageni wote waheshimiwa na watu wetu wote, hamjambo. Yangu nitarudi hapo baadaye kidogo. Yangu tu ni kuwajulisha wale ambao tumezaliwa pamoja na Ajarie Gikoyo ari atuciaranirwo hamwe. Mami witũ akiretie ngara na kamwe, aciarire twana 13 na nini namba 13. So Governor hatureige na hatwikira kindu ni ukuona guko gwitu kwi dagitari, kwi seremala, kwi father, kwi fundi wa baoni wa seremala, kwi na wakakaragi. Ona hindi ya covid twero tuinuke ithe tutiarira mathina tondu wenda giti ugeta mundu waite, wenda mwana wake athomithio ugeta mwarimu, wenda muteti getwo kindu twagire no akiri Governor nikio twigwitetera. So very fast Governor tukwambia haha jambo tukwambia haha kurigana ura tuciaritwo imo ni turiganagirwo ni ura turingi. Mutumia uyu niwe wa brother iria itu mukuru rucio ngire mwana we taboke hamwe no niwe Governor guku uyu naone munini niwe mukuru tondu mami wao niwe mukuru gwitu. Sister itu wahurukire miaka ta 30 mithiru 1998 na gitiga mwiritu uyu na kimwana kingi kijigana etagwo Murimira. Uyu aciarirwo miaka 7 itari muciare. Uguo nie ndarerirwo ni my niece. Uguo ni kuga nderagwo mama Kira. Na kio rugamite haha ugastep mbere kidogo ni gathare mehara thutha makone no mutumia wa Kimani witu aima haha muthuri weho na nderu cia hoiti hana Linturi. Aima haha guciria rio guku. Uyu ni mutumia wake, kwa hivyo asante sana. Etagwo Nyambura kana Mrs Kimani. Number 3 twatara number 2, number 1, number 2, number 3 no hurukite etagwo Martin. Adikana muraro ari twari ake ora yandikitwo Martin. T-E-A-N T-O-T-I-N kogwa ari o mundu ari mbere we. Na mutumia wake ni uyu tumita nyina wa Master kana Margaret Muthoni. Kogwa Governor uyu ni mutane niwe utigitwo ni Martin. Number 4 heo gikoragwo haho. Number 4 tumuitaga Father John. No ni Father Fake. Todo we adi te gutuika o father ndarikirie ndu akiuma na nickname Father toria aheshimiwa maroga magamago magatigwo na ritwa mweshimiwa zetagwo Father John ndakunurirwo nigukuniko. Na akio ni mutumia wake etagwo Pauline. Asante sana. Heno geha haho guo America ntiramu na to ndari ho America etagwo Wanjiru na nijoe ni mara kimenyo ura kurathie na mbere guku ni mara twirorera. Kuma Wanjiru toke Jerry onwe Jerry witu kana Jacinta na uyu niwe wakuhiriirie mami na twana tondu na twana kenda. Ona wamuona haha na muthuri wake ndio we haha koguo nona ni family bigi. Na muruwe wake uria mukuru niwe PA wa MCA wake wa ndicho wiko anga ni atumirwo kada ihoro na tari ni notini ni atumirwo no atugirira mai ni aguka ucio ni mami wao. Heno giha haya number 7 uyu etagwo Peter Ndungu kana Waria heirwo nickname tondu hano Wararu. Koguo nikio ta Waria uyu ni fundi wa mbao
na niwe utigitwo ni mutumia wake Penina. Uyu no utigitwo ni Penina. Uyu niwe wina igutha riria rinene muno family, tondu atigitwo ni mutumia na agatigwo ni brother yake. Koguo tumuige mahoya-ini. Brother yake ti brother itu. Twaima hau tugoka he kihara. Wetwo kihara wa Thang'wa niwe namba 8. Namba 8 ni mwarimu arutaga wira na NGO na ni mwaria muno. Na mutumia wake haha agwitwo Florence. Asanteni sana, mpigie makofi. Namba 9 ile mutiake muona Father Michael Thang'wa. Ego ko indwe tukienda kufatithia tufatithagio anytime. Turi father witu anejeraga andu kuria siasa-ini. Koguo onani no fatithie mundu tondu father by extension. Twina namba 10 wetagwo Wanyuike so gikinya rimwe mbere na ni nditiagira Wanyuike muno. Ni mucori, ti mucori wa kuiya, ni mucori wa gucora, na ni mundu governor ujitikirie nyongongerere. Ndakenaga muno ngiongongerera no reke nyongongerere. Mwanake urona mwega uyu haha brother itu gika campaign duke MCA 2013 ari mulevi chakari, mulevi kabisa. Kinya gika campaign ndarihaga andu mamuhithe. Tondu nimeo kuria tiriri uyu brother yake hano niwe gwituteithia. Twarihaga andu akagurirwo kane nigetha ndagakorwo hakuhi na ithui tondu aria hanaga. No riria ndathurirwo kindu kia mbere twambire kumutwara rehab, na tukimutwara rehab githi nigetha ndagacoke kundu kuraihu muno. Na twarirwo ni my brother uria John, na thiaga njohi ngari-ini, yathira akauga ni ekuruga. Koguo mathia maruga mahandu riu ona my brother atwiraga governor uyu John uyu maithete njohi Narok ekaga tondu matirakiambatira bara iyo. Riu methire na rathi na kabuyu ndi njohi ndirakura andu bakirigwo uragura njohi na kabuyu no. But since then auma rehab, he has been very instrumental. Akuritie kurwe guku na ndari anywa riu miaka 10 ndari anywa njohi. So nituthia nake nigetha andu mone tungihurana na njohi, njohi ni guthira na mundu agatuika mundu mwega. Riu ona tuthia nake uguo riu nie ngakena riu ndangikihithwo ringi. Haha uguo heno ngi utariho America etagwo Wambui kana Ann. Here ono tucokete turiganitie etagwo Wangui kana wa Kimani kana Elizabeth. Wa Kimani ni tondu tatore atwito etagwo wa Kimani. Rwagetwo wa Kimani. Riu turia ni tutiahota kuga wa Kimani tukimita wa Kimani. Riu koguo ni uyu Elizabeth na akoragwo kore mwena wa Githunguri, muiretu mwirutiri wira na very hard working. Pigieni makofi. Riu itheti ni riu namba 13. Riu ni wa mwisho. Ayo ni andu mathomithitie muno tondu baba itu ahurukire ndi wa miaka 13. Koguo ni thomithitio ni my brothers uria we haria mbere uria tureta Kimani no uyu to ni marutaga wira na aria angi magiteithiria aria mateithagiriria. Twari aingi o ati nginya kimenyithia kia baba witu akua kia radio tondu kirihagio na ciugo tutiagwetirwo ithuothe. Makinyirie he kihara makiuga kihara murutu wa Moi University Eldoret na ngiaingi. Na eno neo family yakwa. Governor, this is my wife, ni muwe. Niwe etagwo Liz na aka ni first daughter etagwo Tania na kuna mwingine. Ariana uko wapi? Kama unasikia ukuje mbio, huyo ndiye atakuwa wakili. Vizuri Ariana. Okay. So hiyo niyo family ile twenayo na niyo itu na ngeige tondu ciana citu cie guku imwe aria angi me guku. Koguo thank you muno tumucokeria ngatho. Na mami eho no ekuria nyumba, she's a bit sickly. Koguo ni aratuthikiriria turio haha
koguo mukiigue ni amwamukirite na nitumwiriye mwe guku, but she is in the house. Koguo Ngai wa moyo murathime, au hangi ndagicoka ni ngumwira maundu meri. Asanteni sana, tuketi. Asante.